Aciari aya makinyite gukuna kiagago kurumirira mutino wa mwaki uria unyitite nyumba eno ya arutwo ya gukoma gorofa ya mbere. Arutwo 16 magikwira mutino-ini uyu. Kuanzia saa 7 ya usiku nilikuwa hapa, lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukarelisiwa kitu kama saa 4 hivi, ndo nikapata sasa mtoto yangu, nikakosa hiyo mwingine. Tumeingia around saa 1, no information, nothing. But I'm fortunate I got my child. But ingine we don't know. But we heard that kuna fatalities. Nyumba-ini ya gukoma ya Melin Waithira ni kwa arutwo aya mahofanirio ni mwaki. Aciari aria mekinyitie thukuru-ini uyu magitariria ciagago iria matinda nacio. Amwe makionana na ciana ciao itare na nguraro ende angi nao no kiriro thutha wa ciana ciao gukwira mutino-ini uyu. Ni ombi letu tu Mungu atusimamishie maafa, kwa sababu watoto wetu wameangamia wengi kwa hii shule na tunasikia vibaya sana. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku. Matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu wariruka, na ndio maana wengine wameumia. Gatagata-ini ga aciari aria meguteng'eraga kuhonokia ciana ciao ari muciari uma na ngari eno muthemba wa Land Cruiser Prado na iria ikuruhanire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kikopi na gucungiriria gikuo kia mutumia. Riri muthuri wake arathaitirwo thibitari-ini wodi-ini ya arwaru aria mari hatĩka-ini. Itari ndirona mwana wakwa nyuma na kimako kinene muno, ni tondu riu ndungihota kumenya kana mwana ucio waku ni onire thina. No ni horo wina ruo na maithori ona burikitie kuona mwana waku kurikia kumenya ati hali muciari ungi utarirona mwana wake. Hali ni wasiwasi sababu wazazi wengi hawajui hali ya watoto wao, lakini wazazi wanaendelea kupatiwa wale watoto ambao wako ndio manake wawapeleke nyumbani ndiposa wale wengine waweze kupata habari kamili. Ndumiriri eno ya Minister ugitiri undu na githomo ri witigite aciari aria matare marona ciana ciao na kiagago magithie na mbere na gweterera uthuthuria kuma kuri maabitha ugitiri aria maitikite thukuru-ini uyu kumenya kuria ciana ciao ire. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Robert ni ripoti. Arutwo mugwanja a thukuru wa utumishi ni mobukirio na ndege nginya guku mucii munene wa Nairobi niguo mamukire urigitani makiria kumana na mutino wa mwaki uria uhanikite thukuru-ini ucio. Kuringana na ripoti ya arigitani thibitari-ini wa St Joseph kuria arutwo aria magurarite mutino-ini ucio mambire kuhanyukio, aingi ao mena nguraro cia kuunika iria ciumanite na igeria riao ria gwithara mutino-ini ucio wa mwaki. Jenga wa Wambui ni aratararia. Thibitari-ini wa St Joseph ni kwa arutwo 69 aria magurarite maguthukitio thutha wa mutino wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa utumishi. 61 ao makirekererio gukwa 8 magikoma thutha wa kuoneka mena nguraro njuru cia kuunika, amwe makiura na angi kuruga kuma gorofa makiurira mwaki. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries. Most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, a few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first-degree burns. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Mugwanja ao ni moboketio na ndege kuma mwena ucio na kurehwo guku mucii munene wa Nairobi mamukire motungata morigiti makiria guku amwe wao aciari makihoya mamutware thibitari ungi. Was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies. No na kuhana uguo arutwo aria monekete gukorwo na nguraro njuru ciumanite na kuunika ciiga itiganite, angi ni undu wa gukinyagwo, aria angi makiura nguraro imwe igicungiriria mwe magie na nguraro cia munyiginyigi. The injuries range from joint fractures, we have long bone fractures, and we highly suspect
At least 7 of them might have sustained spinal injuries, which are yet to be confirmed by MRIs. And one of them has an inhalational burns injury. We managed to stabilize all of them. At the moment, we've managed to airlift all of them. 7 of them, we've been airlifted them to Kenyatta. And one of them, the parent decided to refer to the private hospital of choice. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Ngijenga riboti yo thutha wa mwaki gutumuka na gucungiriria ikuo nguraro na nginya wanangi wa indo thukuru-ini wa muthingi wa utumishi kuria Girigiri. Na thutha ucio mwaki ucio wacoka kuhorio, minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na murunae wa githomo Migos Ogamba nimeranirie ati uthuthuria uria urathii na mbere ni ugutabania na njira ndikiru ona gutuika na nene ya Akenya ni nyoteire muno kumenya kihumo kia mwaki ucio. Gitonga Wambui ni anatariria. Bururi ugithiaga na mbere na gucakaya ikuo na nguraro cia arutwo a thukuru wa airitu wa utumishi. Akenya mathiete na mbere na gutubira ndia-ini ya Kiriga. Kiuria gitari kirona anja ni kia mwaki uyu uraumire ku. Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen augite uthuthuria ni wambikitwo ni honge itiganite itongoretio ni ruhonge rwa uthuthuria DCI na kwiranira ati maumirira ma kiria kiracungiriria mwaki uyu marikirira bururi wothe ni ukamenyithio. Investigations are ongoing, but the identification of the cause of the fire is not yet identified. We'll be able to give you that information once the investigation is complete. Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea. Igoro waguo Murkomen augite tigani haria namba ya arutwo aria makuite itambire nenda-ini cio kinyaniria. Duma mubango wa thirikari kwanirira na beno na ihenya riu niguo kunyihiria aciari na arutwo gitagathago. Kama viongozi hapa tulijadiliana sana kwa muda mrefu kama tutaweza kusema saa hizi kweli wangapi wamefariki ama hapana, lakini tulipoona habari ambayo mmepeperusha tayari kwa nchi nzima tukaona tu ni kwamba ni afadhali tuseme wale ambao wamefariki. For the time being we would have wished that the numbers be kept until we deal with the identification. Mwenene wake minista wa githomo Migos Ogamba augite wono thuthuria warika ministry ya githomo no nginya thuthuria o ringi kana thukuru uyu ni urakinyaniria ikiro iria ciendekithirio ni ministry ya githomo hari waki wa irathi na nyumba cia gukomwo. No hihi ni thukuru cigana ibatie kuhia niguo mawatho maya makinyanirio ndemwa kwa ndemwa. Ciuria cia kihumo igithiaga na mbere. Ciuria makiria ni cia kana hihi mwaki uyu ni ungiragiririo na oho kana mathukuru maitu mena uhoti wa kung'ethanira na mogwati ta maya ma mwaki. Handu-ini ha Inooro TV nyetewo Gitonga wa Wambui. Gitonga na riboti yo na turi hau hari mutino ucio wa mwaki niguo guthingatithia ugitiri wa arutwo riria mari thukuru. Thirikari ni gathikite mitaratara iria irorete maundu maria mothe magi kurongorerio hari meikarire iria ibatie guthingatithio thukuru-ini ciothe iria ni cia muingi kana cia andu kiumbe kuria arutwo mararaga. Ukinyaniria wa mitaratara ino ni mwa maundu maria minista wa githomo Migos Ogamba ugite megukorwo makirorwo uthuthuria-ini wa mutino wa mwaki uria uhanikite thukuru-ini wa utumishi kaunti-ini ya Naikuru. Wangui wa Mwangi ni aramurika mitaratara no ya ugitiri. Mitaratara ino iri cabithitio ni thirikari rungu rwa ministry ya githomo ikireire umenyereri na ugitiri wa arutwo riria mari thukuru. Nyumba cia toro thukuru-ini ciothe cia gukomwo ire cia muingi kana cia andu kiumbe ibatie gukorwo ire na mirango makiria ma umwe na tiga mirango eno gukorwo na murango ungi ungihuthika riria kwagia na ugwati. Mirango yothe ibatie gukorwo na warie wa futi 5 na ire ya kuhinguka mwena wa nanja na riria arutwo mari toro matibatie kuhingiririo nanja. Mitaratara ino no itariria ati dirisha cia nyumba cia gukomwo itibatie gukorwo na waya kana cuma na onacio ibatie kuhinguka nanja. Nacio itanda cia arutwo ibatie gukorwo ibangitwo undu ire na utiganu wa mita 1.2 na njira cia kuhituka nacio itibatie gukorwo na warie unyiheire mita 2. Ni undu wa ugwati o wothe ungioneka ni kubatie gukorwo kugathikitwo mitungi ya kuhoria mwaki nyumba-ini cia toro iri gukuhi na mirango na ikorwo handu ingikinyirika na uhotho.
kuria kuri na miako ya gorofa ngathi cia guikuruka na kwambata ibatie gukorwo ire njarie na ire miena yeri ya nyumba na ciuma cia kwenyitirira nacio ikorwo cirumite wega. Kurumirira mutino wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Edarasha kaunti-ini ya Nyeri mwaka-ini wa 2024 uria wacungiririe ikuo cia arutwo 21, thirikari ni yatabanirie mungururio wa guthurima ukinyaniria wa mitaratara ino ya ugitiri wa arutwo thukuru-ini cia muthingi na cia junior guothe bururi-ini na thukuru 348 ikihingirwo gukorwo arutwo magikoma nginya irumirire watho. Ngiribotera Inooro TV, retwa yakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngi wa goine report yo hakuhi arutwo 200 ni makuireire mathukuru-ini matiganite guku bururi-ini kumana na mitino ya miaki iria anayumirie mahinda kwa mahinda mathukuru-ini matiganite. Mwarigitwo Muhoro Mwangi wa Maina ni aratariria mioyo ya arutwo iria yanorira mathukuru-ini matiganite matuko mahituku. Ona bururi utaikiire ikuo cia tumwana 21 thukuru-ini wa muthingi wa Hillside Edarasha kaunti-ini ya Nyeri uria wahanikire mwaka wa 2024 mbunakiriro cigwikite kaunti-ini ya Naikuru kuria ciana cia tuiritu ithinekanire mutino-ini ungi wa mwaki. Mathaini ma utuko gatagati muthe wa kana thukuru-ini wa airitu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Naikuru uhoreru ninetwo ni nebe cia mwaki na kiriro gia ciana cia tuiritu nyumba-ini ya gukomwo. Na thutha wa mwaki kuhitanwo naguo matigari ma arutwo 16 matigitwo matigari-ini ma nyumba yo ya toro iria irahetwo ritwa ria Melin Waithira na angi 79 magatigwo na nguraro njuru aciari makirira mioyo yao mathibitari-ini. Mioyo ya ciana ici 16 yonganiririe ithabu-ini ria arutwo aria manakuira mitino-ini ya miaki mathukuru-ini riria ritanyihire ciana 180 mathukuru-ini 9 maria tuguretie vairom. Ithabu ria mioyo ya ciana iria ithinekanitio ni miaki mathukuru-ini igitucokia nginya mwaka-ini wa 1991 thukuru-ini wa St Kizito kaunti-ini ya Meru kuria airetu 19 makuireire mutino-ini wa mwaki. Kuma hindi iyo thirikari ikoretwo igitacukia makinya ma hinahi indi mitino ino ithiete na mbere kwiyumiria na kuraga ciana nyingi na kaingĩ gutiri mundu urakuwa mutharafa wa uigiririki. Mutino wa mwaki uria wanoraga arutwo aingĩ wahanikire mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2001 thukuru-ini wa anake wa Changuli kaunti-ini ya Machakos riria arutwo eri a ukuru wa miaka 16 macinire nyumba ya gukomwo. Anake 67 ni makuire na thutha wa aria manyititwo gucirithio igoti ria tuithanire matiagirire na gucirithio na uguo cira ucio ugiteanirio. Mutino wa Changuli wahanikire thutha wa mutino ungi wa mwaki nyumba-ini ya gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa Bombolulu kaunti-ini ya Kwale mwaka-ini wa 1997 kuria arutwo 26 makuire. Kwirikanaga nyumba iyo yahingitwo na nja hindi ya mutino ucio utauria gukoretwo mitino-ini ingi iria yuragite arutwo mathukuru-ini. Thukuru uyu wacokire gucenjio ritwa na gwitwo Mazeras Memorial School. Na arutwo na aria mari arugamiriri a arutwo kana prefect thukuru-ini wa anake wa Nyeri High makuire thutha wa kuhingirwo rumu-ini imwe ni arutwo aria angi na nyumba iyo ikimundio mwaki. Ana aya moragirwo ni nebe cia mwaki na arutwo aria maikitio ngono macokire kurekererio thutha wa gucirithio. Mwaka-ini wa 2010 arutwo eri a kirathi gia form 1 ni makuirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa anake wa Edarasha kaunti-ini ya Nyeri. Mwaka-ini wa 2012 arutwo 10 ni makuirire thukuru-ini wa muthingi wa tuiritu wa Asumbi kaunti-ini ya Homa Bay riria nyumba ya gukomwo ni arutwo ya mundire mwaki gukirikana ni thina wa mitambo ya thitima wacungireirie mutino uyu. Na kuo mwaka-ini wa 2017 mutino wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa Moi mucii-ini wa Nairobi watigire arutwo 10 makuite thutha wa nyumba ya gukomwo kumundio. Muiretu wa miaka 16 uria wacirithirio ni kumundia nyumba ino mwaki ohirwo miaka 5 ni igoti. Thengia wa uthuthuria na rivoti cia mahinda kwa mahinda kurekererio ni thirikari arutwo mathiete na mbere guthinekanira mathukuru-ini gutari mundu urakuwa murigo wa uigiririki na makinya ma hinahi matacukagio thutha wa mutino kuhanika na makaririkanwo o riria mutino ungi ukahanika. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Nĩ riboti cia kĩeha iria ihutanĩtie na mũtino ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. No ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa ũgũtambarũka. Twamba tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte. Na tũgĩcokereria President Ruto gũtongoria mahoya ma bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzai. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetekere hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyo marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20. Ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyo mehithĩte. Password 5.7 WDG. Nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujaba tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujaba o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7 wearerie kuigwa mugithi wa kuinekereria kiumia ugi telefoni wa karindi wa Deidi na DJ Mac John tugikurehera aini ngothi na nyimbo mwaki cia mugithi Rosia okera Kenya mwaheru oyo ndigerebio na giura ya maru Mugithi Night Show menya na kuhikania kare okaundu kega ajarira ninge gatengenya makiri kare kwa city wathira torangora nyerelia kabeo the gutire mondo Mugithi Night Show weekend ya kuyajagia haha Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga project ĩrĩ tũtingĩaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa
kwani ama one mutu uriku mutu one go moro matukaine thiko ici kwenda njeru agote kabagara de kare ai hore mutu no wara horerai muhe ndagika igire kore chala kabagara mutu wangi bana sabasi we titeko maya chakwa Raha Premium Kavagara ni ithuĩ twĩkuo. Etacokereria tukumanyithia riboti iria ingĩ tukuharĩirie. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ President William Ruto magĩcemania kĩgomano-inĩ kĩa mahoya ma o mwaka ma kũhoera bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩrĩ wohanĩri na kũiguithania mwena ũrĩa ũngĩ wa bũrũri gũgũkirĩte kĩeha mũingĩ ũgĩcakaya ikuũ cia arutwo 16 a cukuru wa airĩtu wa utumishi. Mũingĩ ũgĩeterera ndũmĩrĩri ya kũhoreria ngoro igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka. Nĩ ũndũ ũtigĩtie mwana ciũria cia kĩrĩa kĩngĩtũma ndũmĩrĩri ta ĩno yage kũheanwo ona kana kũhoera bamĩrĩ cia ciari arĩa maracakaya. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria, igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri rĩhũthĩkire gũtũgĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. Igongona rĩa maboya ma bũrũri rĩkĩgomania atongoria thirikari-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Igongona rĩrĩa rĩtabanagio o mwaka rĩrĩ rita rĩa 23. Ndũmĩrĩri ĩrĩ wobanĩri na wĩiguano. Father, in the name of Jesus, I want to pray, oh God, that you come through for us as a nation, oh God. Ede maboya maya makithiaga na mbere nja wa thingo ici nĩ kĩba gĩkunĩkĩte bũrũri ũrĩa ũraboerwo. Akenya magĩcakaya ikuũ cia arutwo 16 a thukuru wa airĩtu a utumishi senior magĩeterera ndũmĩrĩri ya atongoria igongona-inĩ rĩa maboya kũrekereria ndũmĩrĩri na arĩa kũboreria aciari ngoro. Ede ithenya-inĩ rĩa ũguo President William Ruto ũrĩa ũratongoria maboya maya athiĩte na mbere na ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. We have made strides in our education. Progress we thank God for. Teachers have been hired. Curriculum has been changed. Funding model has been changed. Our universities that were struggling are in a better place. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto ugite ona bũrũri ũgĩtabanagia maboya no mũbaka wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie amukumana na mathĩna marĩa bũrũri ũgereire mang'aragu mĩaka ya bau kabere. Ici no imwe cia itũmi iria igwetetwo cia gĩtũmi kĩa bata wa bũrũri kwĩiga maboya-inĩ. Mungu ni nani? I think the last 3 years God has been gracious to our nation. The words of Deuteronomy 28 have become true for Kenya. God has given us rain in season. Ndũmĩrĩri ya mwaria kuma bũrũri wa Uganda Chris Rwakasisi aririkanĩtie mũingĩ bata wa kwĩyaũra mĩrigo ya rũmena ĩrĩa kaingĩ ĩborithanagia andũ. Trade is natural. Nobody will teach you to hate. It is natural. It just comes naturally. But forgiving is by grace of God. Bible tells us that after we exercise our faith and pray, let us go and do what God wants us to do. Ona gũkĩrĩ ũguo ũteti no wĩyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ cia mũtino wa thukuru wa utumishi ikiagĩro kanya ũteti ũkonekero kamweke. President Ruto akiuga kũngĩtuĩka nĩ akaboto nĩ ang'ethanĩri ake kĩthurano-inĩ twerekeire nĩ ebarĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Ciũria cia maboya maya iraga anja kuona ona marĩ makwetha kĩbonie kĩa mathĩna ma bũrũri matabanĩtio batarĩ kũbe arĩa maracakaya kabinda kana kamweke. Ndũmĩrĩri ya ũrũmwe ĩkĩbunjio batarĩ kũnyitanĩra ngoro na arĩa maratũngio ruo nĩ mũtino ũyũ.
Ndumiriri ya wobaniri na weiguano ikithamaka igongona-ini ria maboya ma 23 muingi uritio kwiga thayo na kuthi na mbere na kuobanira ngiribotera Inoro TV de county-ini ya Nairobi. Njitagwo Masi Wadia wa Muriithi na tugicokereria mathiko ma muini wa ndeto gutirio Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Itocokerie tugutware kaunti-ini ya Kirinyaga. Guku ni kugite na kiagago thiini wa tauni ya Kirugoya kana kuria Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mathiko ma muini Richo wa Ndeto kurugamio ona thengia mehaririria maria megutafanitio. O ne thutha wa igoti kurugamia mathiko maya kurumirira cira uria uhanditwo igoti-ini ni Peter Jaramba uria kuratuika niwe muthuri wa mutumia ucio. Boni Thuku ni aratariria. Nĩ ngari ya gũkua mĩĩrĩ ya kwĩgĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtarĩ na mwĩrĩ wa mũini Richo wa Ndeto ta ũrĩa gũkoretwo ĩgĩtanywo kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yakuo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na kĩeha na makĩria kĩagago thutha wa mathiko ma gũkorwo makĩrũgamio, aikari na andũ a bamĩrĩ magĩcakaya hathara ĩrĩa nene mathiĩte. No twakinya kũrigia nĩ tũkorire ũndũ wĩna kimako kinene muno na twamaka muno tondu uria tukuinuka na mwiri wa Richo Muthoni nigetha tukamuhurukie ni tukurire kwe maundu mekuo ma igoti na twakiuga atiriri tworia Ngai atumiririe tutikuria tutikwenda maundu maingi na tondu maundu ni makinyire gutuika mari igoti-ini ri twatigira Ngai maundu macio. Ukihanika thutha wa uria urerikana ni muthuri wa Richo gukorwo aguthukite igoti-ini na akaheo watho wa kurugamia gothikwo gwake akiuga ati ndanakuruhanio mibango-ini ino ya mathiko. Na mahinda maria tugithire gukigira mwiri ni tukorire matanya mamwe mbere itu matikinyanira ni tondu nake muthuri wake ni akugite kana ni akoyani ni mukuma na court order koru cio hata kuthii na mbere. No makiria mamothe ni twagia na igongona ya gucokeria Ngai ngatho. Mazishi kuwa haikufanywa inaonyesha aibu, kwa sababu huyu mama alikuwa at least one day anyway, and all of us the same will go. Nona kuria uguo igongona ria mahoya na ritafanitio na gutari na mwiri, atongoria a kanitha makiuga ati matire na wikitiga guthika Muramba. Omothe uyu ithuĩ ta Gĩkũyũ kuri undu twikaga twarekia ukinya mucie maundu maya mariho tondu ni magire kuoneka na reso ni agire gukari ithuĩ tuthiaga tugikia mukoni tugathika nigetha mukoni ucio ukarugamirira igongona riria tungirutire muthenya wa umuthi o twetereire ringi muthenya tukwirwo nigetha tuthii tukagire reso nigetha tumuhurukie uria kwagire. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria iharo-ini waki wa kiharo kia Mukerenjo kaunti-ini ya Murang'a gutanywo gucokereria. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Baadaye wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Muriega, nĩ Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta Top Care,
nitutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed na nikio wagura kia na top care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit nitugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000 Joska Kaguda Road ni 445,000 tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza kana tuhurira thimo 0708 00009. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Jumamothi no rucini undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku. Nyitanira na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini agikurehera kiugo gia gukwarahura kiroho. Mawiko ni menda magatheremio mbere ya Ngai, magatheremio mbere ya Ngai na makarwo mbere ya Ngai uguo nigetha Jehova Ngai wa Israeli oke aringe kiama. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Niwewe ku wetina gukeria ndeto ciakwa ni aku ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwaende wakite aku. Na ungenda kwigwatia rwimbo ruru rwa ni haku tasikiza tune thiini wa thimu yaku ri urabatara gwika atia no undu muhuthu hinya *860*411# iyo sikiza igira thimu-ini yaku na ndukariganirwo Inoro TV nikuo mucii wa aini othe. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigumetikitie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko ni muru muno ri wa meciria. Wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho hote guteithia andu to nie ndi munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Twacokereria na riboti kuma iharo-ini tugutware kuria mwena wa Kandara guku ni thiini wa kaunti ya Murang'a tukumenyithie iguru ria waki wa kiharo kia Mukerejo. Thutha wa waki wa kiharo kiu kia Mukerejo thiini wa gicigo kia mbunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a kiria ni kia mucii gia kirabu gia Kafati Youth kurugama kwa ihinda riu mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi arauga mwene Kandarathi ni arihitwo marihi mothe na ihinda riria mieri 2 ni maratanya waki ni ukorwo kirika. Na toria Joseph Wachira ratariria urugamiriri wa timu yo urauga kwaga gwa kiharo hakuhi na kuria maikaraga ni gukoretwo gugituma makuru makiandikithia maumirira moru kuria riu mari namba 16 ligi-ini ya NSL. Kuringana na mwandiki uyu mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ni ati waki wa academy ino ya mathako guku Mukerejo iria ni imwe hari 37 iria irakwo guothe bururi-ini na thogora wa ciringi mirioni 55 hari academy riu ukurika ihinda-ini ria mieri 2 tondu tutire na thire. We have no unpaid certificate for this ground. Tutire na thire no na Kenya mobilizate ni agurite suma tondu haha kiharo turi tutigetie o kuhanda nyeki inde mutionete uria akoretwo agika haria ni harakwo changing rooms na workshop na uhoro ucio wa cioro na noho turi turinagwo. Mukeririgiti wa kirabu giki gia Kabati FC Benson Mwangi arauga kwaga kiharo kia mucii ihinda riri kiharo kiao gikoretwo gigiakwo ni gucungiriirie o guteretha hari ligi ya NSL kuria riu me namba 16 thengia wa gukorwo manjitie na kuguru kwega mwambiririo-ini wa kimera. Ni timu irathaka National Super League kuma itura ria Gabati ward ya Kagundu sub county ya Kandara
gũkũ Murang'a County. Nĩ timu ya community na yambĩrĩirie harĩa thĩ tũkĩambĩrĩria county league. Marĩtie ũũ rĩrĩa mwandĩki wĩ mũkaru manyitanĩire na Minister Alice Wahome na mũmbunge Betty Maina kũrehera timu ĩno ciringi mirioni 2 iria yerĩirwo ni President William Ruto, kũrĩa oho timu ingĩ mwena ũyũ itugĩtwo. Nikaona bado najua mnasubukanga kiasi, tukauliza rais piga jeki hawa vijana. Tũtinyitagĩra thirikari nĩ gũkĩga, tũnyitagĩra thirikari nĩ kũmenya nĩ inyuĩ mwamĩkĩirie kura, na kamagwere njoku na no nginya mũteithĩke. Inooro TV metha ya mathako kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti kuma kũrĩ Joseph Wachira nĩ tũkũrĩkia na mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ magĩota mũtugo kũmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo cikĩhanda thaa 3 tũkũrwo hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko nani njĩtagwo mũriki wa mũcoki tũcemanie thĩinĩ wa taũkĩrwo. Your Fanikisha journey with Equity today. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5 wildlife that you don't usually see right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Hari makiria ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhendũka mweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkwĩgithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ, kana tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩa nũgu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbi citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraica na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Wagira gwĩciria nĩkĩ? Mahinda mau nawe nĩguo ũikagĩria andũ othe marangi. Wĩra ũrĩa kũrutaga ũtukũ weka, wĩra ũrĩa ũngĩ ũrutaga ũtukũ. Ndinathi kũruta wĩra brother. Unanisikia vizuri? Ndathi kubanga wĩra.
drugs ti gutumira drugs peke yake ni nginya kiria gitumaga mundu abuthire na maundu aria niyo matumire mbuthire. Shesheni ya Inoro TV. Uyo ndagashenjia reke athie tutingemwika maundu ta maria atwikite tondu gutire hindi tugakorwo na thayo koguo we nduko ikinya ta riu we family ino ekuhete indo ciothe igakuhe gitio na tugakorwo tugigwika maundu mega muno tondu tutuire tweciritie hime cia kwenda mutumia mwega ona Tashu ni arenda mami mwega ni ndiraturaga njugaga ati no wihuri ithenya ria nyina wa Tashu uria wahurukire no tiguo hamwe na gukorwo gika ciiko njuru uraturite hamwe na ithue wikaga maundu me magigi no gatuhitha ne ndungigua thithi ithue turi anogu tungiambia gutara mahitia make tutingirikia koguo weha mirigo yaku na ume nyumba eno niki ndume nyumba eno niero ni ndiracokeria Ngai ngatho Dimpi yondu wa gutuhingura maitho maitu na tukamenya wewe mundu wa muthemba uriku riu ndakwira ume nyumba eno na ndukanacoke Dimpi ona ri riu toimagara Tashu ndauga ni sorry muno no riu no nginya njoe ikinya ta riri Asha ndaguthaitha baba wira utiga kwaria guo please baba nie no ndiwike baba mwega baba tore wiriragiria ukorwo nake thutha wa kwirutaniria muno riu ndina wendo wa gucenjia biu nigetha hote gwitia nanie we riu ndukangirie please baba baba Itiam mwina vedika maria Dimpi ekite ona nire ndirahutania namo tondu riu mibango yake nie ni ndiramenyaga yothe ona gwe kuria ndiramuteithagiriria nituranyitanagira riu ona ni ndi wa itari riri twina Dimpi ate Sonam ni munyaka kahio gatiuma karaihu tondu korwo kauma karaihu ni ugwati riu ni kangikinyirire ngoro na kamurage mutikamake ndari na thina ni nguhariria maratathi ma kumuruta no riu nitukwamba kumurora mathaa ta meri kuma hau mumuinukie thengio ndagitari we karibu we urigua atia Sonam Ndi sawa muhe mai nyua mai Sonam we ikitie thina-ini munene uguo niki ni uramenya uria Dimpi akoragwo
Na no thire na mbere na mubango wa kumumbũrania ni undu wake. Ndirarega mubango ni ugacirire, no ningi ungiunire thina makiria. Ate mubango wakwa? No. Savi maundu maya. Sonam, uma mubango waku. Utigirire ati we ni wekira nguo icio nigetha ndimpiũmbũranie maundu mama. Ucio ni undu munene muno na we ndũkwagĩrĩirwo kwĩikia ũgwati-inĩ. Kwaria mani ndiraciragia ati we no wĩikie ũgwati-inĩ nĩ tondũ wakwa hamwe na bamĩrĩ itũ. Ndiroĩ no wĩke maũndũ ta mau. Nĩkĩ kĩratũma we woneke ta wa maka mũno? Wenda ũmenye mũndũ ũkwendete na ngoro yake. We no weke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa wendo ũcio. Na nĩguo Sona mekete nĩ ũndũ waku. Wow, Savi, maundu marĩa ũreka niĩ nĩ marĩa ndĩrenda. Nĩ mahĩtia makwa. Nĩ ndĩrahĩtagia. Niĩ ndiarekire wĩikio thĩiniĩ, no hingĩrwo. Niĩ nĩ ndĩramenyaga. Na to ũguo. Ona nĩ ndĩramũteithagia. Mumenyo na Imesi ari na mahitia. No ndangĩtĩkĩra kuga. Nĩ kũmauga. Tondũ ndakĩaria. Mwanake ũyũ mũkĩgu. Mahitia make manene. Nĩ gũkorwo atĩ nyendete na ngoro yake yothe. No uria njikaga ni kuoya kanya ka wendo wake. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Below 1K free. Kibandas kichai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30k 20 bob. School fees 50k 20 bob. Hardware 200k 20 bob. Gari kwa ya 700k bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1k 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Haiya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 matu. Mugunda uyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witũ mũnene tũithie nĩ kũruta andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ haku mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title. Oproti na title. Oproti na title. Hore thimo